Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio thikũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio kũrĩa kamĩtĩ ya mwanya mbunge-inĩ ya Senate ĩrĩa ĩrarũmanĩrĩra na marĩhi ma arĩa mahutirio nĩ tharĩkĩra ya ũbarũthi wa Amerika gũkũ Nairobi mwaka-inĩ wa 1998 thiĩte na mbere na kũmatha nja ya ũrĩa Kenya ya magakinyĩrio kĩhoto kĩao. Ministry for Trade. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ mawakiri arĩa mahutirio nĩ mũtino ũyũ nĩ matarĩrie thabarĩ ndaya arĩa makoretwo makĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩno. Rĩu AKENYA ya magĩeterera marĩhi maya kwa ihinda rĩa mĩaka 25. The fund was created in 2014 for the benefit not just of American victims, but of all victims of attacks on the United States. So there's a definition in the fund's legislation. It says eligible claimants are U.S. persons. U.S. person doesn't mean U.S. citizen. It doesn't mean U.S. green card holder. What it means is any person anywhere in the world who was the victim of a terrorist attack that was directed against the United States. We are not asking for much from America. We are only asking the Americans to do an amendment to the law, to this fund that should be compensating you. Matongoretio ni wakiri Philip Musolino, mawakiri ane marahurire Ciuria na nganja. Riu makiuga muthiini wa mwaka wa 1998 thirikari ya Amerika ni yahetokirie kigina kia $43 milioni iria umuthi uyu ingitarika ta ciringi bilioni 3.1 cia guku bururi-ini iria ciagirire kuriha aria othe mahutirio. No nginyagia umuthi uyu gutire uwi kuria kigina giki giathire. I heard in the US press that the Kenyans were being compensated $43 million and that this was just the beginning. I was laughed at, literally laughed at, and told, oh, we're not giving them that money. Do you know how many tribes there are in Kenya? If we gave the money to the Kenyans, they would be carving each other up. Kurigana na mawakiri ya undu umwe na aria mahutirio ni mutino uyu kigina kiria giakinyirie thirikari ya Kenya ihinda-ini riu kihuthikire gwaka werũ manyumba ma thirikari na barabara iria ciahutirio guku andu aria mahutirio magitigwo gutari kindu mamukirire. We have had it rough. Our children, some of them stopped going to school because you had to balance, because you don't have those funds to make everyone go to college. AKENYA aria mahutirio ni mutino uyu makoneka nginyagia umuthi ta andu matari mahona nguraro cia ngoro aingi magitara mathina maria magereire kumana na undu uyu. The people who worked with the embassy, the widows who their husbands worked with the embassy, they were compensated by the Americans. But as Kenyans, the other Kenyans, up to now we haven't been compensated by anyone. We have never received a dime from the American government. Matogoreti ni Douglas Sidiano uria worire maitho mutino-ini uyu. AKENYA ya ni mataririo uria muturire wa wacenjirie kumana na ndogamano gatagati ga itoi na thirikari ya Amerika riu makiuga o matungirio bara ita makonie. Now Joe Biden is the president of America. Does he still remember my handshake with him? Does he still remember that we Kenyans are suffering? Does he still remember that we have widows, orphans, those who survived, those who were injured? Hadunia Kameme TV retoreko ni Bataru wa Mwagi.